makuiiriire na makiria kumanaga na udini mugomu no rio koragwo unyitithanitio na mutungatiri mugomu Paul Mackenzie ni meguthi na mbere na guikaikara niguo manengerwo mĩĩrĩ ya endwa ao. Ino ni ndumiriri irerekereirio ni muthuthuria wa mĩĩrĩ na makiria kuma rũhonge rwa thirikari Johansen Oduor arĩ thibitarĩ-inĩ wa Malindi, na kuri ugite ati timu yake ndiramukira na kana ndiramukira DNA cia endwa akiria kuma hindi ĩrĩa uthuthuria uyu wambĩrĩirie. Gũkĩrĩ ũguo nĩathiĩte na mbere na kuga atĩ uthuthuria ũyũ nĩ ũrathiĩ na mbere na gũtarĩria atĩ kũrĩ na atumia erĩ na aria makorirwo makĩonekana atĩ makuire mohete nda, akiuga atĩ rĩu ũndũ ũyũ nĩ wongereire namba ya andũ acio kuma 24 rĩu makĩrũgamĩra andũ 26. No, we've not reached level releasing bodies to relatives, because remember the process of DNA is still ongoing and they've not given us a go ahead because we are yet to receive reports of any matches. So I think we need to wait for them. In the course of next week we'll be with the government chemist, then they'll brief us on the process of what's going on there. Then that's when we'll be able to tell you what's exactly the number of people who have been identified. You take DNA samples from the one relative, you take sample from the disease, then you do what is called matching at the government chemist. Once they match, they give us a report which we look at, and we are able to identify who this person really is. Yeah. So done 26 autopsies. Yesterday we had said that we are remaining with 24 autopsies. However, as we are doing postmortem today, we realized that two of the females who are being done autopsy on were gravid, meaning that they were pregnant, so making it 2 more persons. Of these postmortems, adults were 14 while children were 10, and 2 of them we were unable to establish the gender because of the level of deterioration. Male were 8 and female were 14. 4 of them were decomposed to such an extent we are unable to determine the gender. Ni riboti ya mwanya na makiria kuona ati muthenya wa ira ni turakuire mbica igi thabarĩ ya mutungatiri mugomu Paul Mackenzie ni ĩrĩa tũraharĩrĩirio ni mwandĩki witũ wa itherero wa Njoroge. Rĩu tũthiĩ na mbere ni